Rĩu kwanja ndaraca ta ĩno kũngĩtuĩka mbura ĩno nĩ yarũga hau rũĩ rũu ũguo ũraruona rĩ, ndaraca ĩno nĩ gũtuĩka ĩgũka ĩhũrwo na ĩthiĩ. Kwoguo nĩ kũhinga kĩrĩa ũtonga mũingĩ ũrĩa ũrauma mũrĩmo ũyũ, kana ana andũ amagĩra mbeca mũrĩmo ũyũ watetũruta kũrĩa kangũrĩ nĩ kũndũ kũgĩragwo ngimba mũno makĩria. Rĩu nĩ wona ũtonga ũcio wothe nĩ ũkũhota kũhingĩrĩrio. Ona andũ amarehaga ta rĩu andũ arĩa kũrĩa ngimbo cio mendagia mũrĩmo ũyũ, aya kahũa ka mwena ũyũ nĩ matua magatwara mũrĩmo ũrĩa wa mathĩra. Rĩu kwoguo ndaraca nĩ tũrona mũno na njĩra nene mũno. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Bamas Show, okũrĩa guothe ũratwĩrorera gũkuhĩ na kũraya, ũmũthĩ ndĩ itũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Na Nyĩrĩ nĩ kũndũ kwega ũngĩrora environment kana maũndũ ma mothe matũrigicĩirie, Nyĩrĩ nĩ kũndũ kwega mũno. Na Nyĩrĩ ndĩtigĩtwo thutha maũndũ megiĩ mũhatĩkano kana maũndũ megiĩ floods iria irathiĩ na mbere bũrũri witũ wa Kenya. Na haha ndĩ thutha wakwa, ĩno njĩra ĩkwerekagĩria ũgacomokera kũndũ gwĩtwo Kaheti, ũgacoka ũgathiĩ kũndũ gwĩtwo Karatina kana Mũkũrũ-inĩ, na no ũcoke nayo ũcoke kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. No nayo wathiĩ street ũgũrũ na ngĩthiĩ haha nĩ ndaraca-inĩ, na nĩho mũhaka wa Nyĩrĩ na kũndũ gũgwĩtwo Tetũ. Na ũmũthĩ ndoka gũkũrehera ũhoro wa ndaraca ĩ haha, it's a risk. Nĩ ndaraca ĩronekania ĩngĩaga kũmenyererwo na tũngĩaga kwĩbanga wega, ndaraca ĩno nĩ ĩgatũrehera thĩna matukũ maigana ũna. Ndaraca ĩno kũrĩ hĩndĩ andũ mararũrũnganire na marathondeka mĩtaro, mareciria atĩrĩrĩ, marauga na maratua itua atĩ nĩ wega mete kana ma seek attention ya atongoria arĩa mekuo, na maragĩciria nĩ mekwenja mũtaro, na mũtaro ĩho haha mbere yakwa nĩ ũrona nĩ mũtaro wĩho. Nĩ marenjire mũtaro wa kũhinga ndaraca, na ndaraca ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno, tondũ andũ kuma Kaheti nĩ maringaga magathiĩ Ithe-Kahuno. Ithe-Kahuno nĩ kũĩkaine nĩ kũrĩ thoko ĩkoragwo kuo mũno, kwoguo nĩ ndaraca ĩhũthĩkaga mũno. Na ndaraca ĩno ndakora nginya mũthuri wĩ haha nĩ kwenja akwenjaga akwegeia gũthika haha na harĩa. Njĩtagwo Samuel Wachira. Yes. Gũkũ nĩkuo mũciĩ, agũthi nĩkuo mũciĩ, no mũno nĩ tũrutanithanagia wĩra na andũ a Mũkũrũ-inĩ. Nĩguo. Ũguo bara ĩno rĩrĩa ĩtuĩkĩte nĩ mũtino mũnene mũno, kana nĩ hathara nene, tondũ iria ritũ rĩoyagwo nĩ andũ a Mũkũrũ-inĩ, twendagĩria wakulima. Yes. Ĩkambata ũguo kũndũ gwĩtagwo Mũthinga, mathiĩte ũguo. Ũguo bara ĩno ĩnduĩku nini, ĩthumbũraga mũno. Na rĩu ndona nĩ wega njũke ndĩrutĩre, ona itarĩhĩtwo nĩ mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũndĩhĩte. Yes. Ngoka ngerutĩra ngamĩeheria tĩri, nĩgetha onakorwo nĩ mũndũ waga kibikibi, to nginya thibitarĩ tũthiaga Mũkũrũ-inĩ. Ũguo nĩgetha nginya mũndũ waga kibikibi nĩ akũhota kũrũga wega nginya rĩrĩa kurĩte. Nĩguo. Otherwise bara ĩno ndaraca ĩno njiguaga yakĩtwo 1925, ũguo tũtiagĩrĩirwo ithuĩ generation ĩno gũkorwo ithuĩ tũramĩrekereria. Yes. Ũguo harĩa hahenyũka tũgathondeka, na harĩa maĩ maroka gũtema tũgathondeka eventually. Kamũira thirikari yũkĩte nayo ĩtũteithie harĩa kũhota, tondũ bara ĩno tũrerwo nĩ helami. Tũtaramenya ũrĩa waheirwo contractor kana nĩ mbeca tũtiũĩ. No ndaroka nginya gũgĩtũrora, tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka agagĩtwehereria tĩri tũkĩmwetagĩrĩra. Yes. Rĩu rĩ bwana Wachira rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma wĩcirie ũka gũthondeka haha? Tondũ handũ haha ndĩrona ta hena handũ hena mwĩrori tũngĩcia, nĩ ũrona harĩa ta hena mwatũka, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Andũ nĩ mĩonere ya maũndũ nĩ tofauti. Yes. Tondũ andũ manyitanire makĩona bara ĩno, tondũ rĩu nĩ nduĩku, reke tũke tũmĩenje nĩgetha gũtikagĩe mũndũ gwĩka atĩa. No rĩu tikĩo ikĩhonia, tondũ nĩ waigua ngari yumaga kĩroko mwena ũrĩa ĩgoka kũgĩra iri. Ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũmĩka first aid. Yes. Rĩu ndĩrona, tondũ ndiĩtinda ngĩra andũ, tondũ ndingĩ nĩ manogagio nĩ mawĩra mao makiugaga rĩngĩ nĩ tũrenda kũrĩhwo. Rĩu njũkaga nyiki, ona ndigire gwakwa mũgũnda, ndamba gũka kũndiru naho ndĩhathondeke ũndũ ngari ĩkũhota kũrũga, na mũndũ wa gatuthi, nĩ mũndũ wa gakari kanini, ndagĩtarĩ maumaga Mũkũrũ-inĩ magoka gũtũthondekera ng'ombe mũrĩmo ũyũ. Otherwise nĩkĩo twambire nyonire nĩ wega njũke ndĩmĩthondeke. Na baba ĩno bwana Wachira nĩ ĩkoretwo ĩkĩgereka, tondũ ithuĩ ta rĩu twarũga mwona hau. Rĩu kuonia rou nĩ igeragĩrie kwĩhatĩrĩria harĩa, no kukiura haha nĩ handũ riski mũno. Kwanza ũkuĩtwo nĩ nduthi, no rĩrĩa ũngĩgwa, he mũndũ wĩrĩga kũgwa rũĩ haha nĩ cuma ici ciairwo. Okay. Akĩgwa rũĩ, ũrĩa marĩ nake amenyagĩra mũciĩ, mwanake nĩ agũire rũĩ.
Rĩu agĩciria mbatĩire gacĩra twambatagĩra haha onake akinyire mũciĩ mũhe bahati njega nĩ oĩ gũthambĩra ũguo rũĩ rũtia mũtwarire ũguo nĩ risk mũno bara ta ĩno ĩtuĩkĩte gũikara ũũ na gũtirĩ mũndũ ũroka nginya gũgĩtũrora na tondũ bwana wacira bara ĩno ndũhota atĩ gũgĩthondeka ĩrĩ yothe rĩ kũndũ gũkũ kwĩna mũjumbe mwena ũyũ that is MCA wĩ gũkũ na kwĩna MP na mwena ũrĩa the same andũ acio ũngĩenda kũmera atĩa tũroete kamera ĩno MCA nĩ mwega mũno in fact MCA wa gwitũ nĩ mwega mũno nĩ oyagĩra mũndũ thimũ tũmwĩte rĩtwa etagwo Stanley wa Kibia nĩ mwega mũno nĩ mwega mũno nĩ oyaga thimũ ũguo nĩ anjoeire thimũ ngĩmũria ũhoro wa bara ĩyo nĩkĩ akĩnjĩra bara ĩyo rĩ twathiĩ twamĩrũmĩrĩra rĩ nĩhe mbeca ciara no contract ũrĩa wahetwo rami rĩ nĩ okire agĩkonya mabaũ marĩa mekĩragwo bara yaheo rami agĩkonya ũtukũ mwena ũrĩa wa gatiki na harĩa kĩaraho ũguo tũtimenyaga ũrĩa gwathire kana nĩ bara ugire ndagwaka kana tũtirĩ tũramenya wega no rĩu mũjumbe tondũ bara ĩno nĩ yake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũbuatĩrĩra na agokaga kũrora andũ nĩ atige gũikaraga na kũu tũmũhũragĩre thimũ ona ndoyaga agokaga kũrora andũ na gũkũ akĩroraga mathĩna marĩa mena andũ tondũ rĩu tiga gũkire tawe we nĩ kwĩrwo arerwo na ndarĩoka ndigũciria na arĩoka haha na handũ ta haha thũka agoka kũrora nĩ atĩ angĩamba kũheka ĩ andũ tũtikaige kwambĩrĩria gwetha andũ rũĩ rũrũ nĩ rũkuaga andũ tũtikaige gũka gwetha andũ rũĩ na gũkũ na rũĩ rũrũ rũngĩgũkua tũthiaga gwetha o mũndũ ndugi aca ndũngĩmuona tondũ nĩ rũnene he kaũndũ kamwe ndingĩenda warĩrie ithuĩ tũtũmagĩra barabara ũrakora atĩ barabara nyingĩ rĩ na ithuĩ tũraciunithĩria maĩ tũkiugaga atĩ twetereire thirikari andũ tacio ngĩmera atĩa acio nĩ andũ mandaka niĩ hakwa tondũ ndĩ ndereba nĩ ndakaraga mũno nĩ mũndũ especially mũndũ hake atĩ akinya kũingĩra handũ amenye ũrĩa maĩ marĩhĩtũkaga na akahota kũingĩra rĩ akakomia tĩri ũguo handũ hau maĩ marĩũkaga makenyũra na tondũ nĩ akinya gwake ndarĩ na ũhoro na ũcio ũngĩ ũrĩ na hau kĩanda ũguo mũndũ nĩ akaroraga bara hake o mũndũ in fact angĩroraga bara hake rĩ bara nĩ ĩgũtũra mĩaka mĩingĩ kana mĩeri mĩingĩ ĩtarĩ ĩranjia gũtũthumbũra tondũ bara nĩyo maũndũ mothe koguo tũgũteithia kwĩra andũ aya atĩ barabara ĩno nĩ ĩteithagia andũ a mũkũrũ-inĩ na ĩgateithia andũ a gũthiĩ na to mothe reke ngwĩre bara ĩno nĩyo ĩnyitithanĩtie nginya andũ akangaita na kũrĩa rũgongo kũndũ wĩtagwo gacatha ũngĩenda gũthiĩ ĩno nĩyo nguhĩ no rĩu nĩ ũndũ woguo ĩhana andũ nĩ maoptaga gũthiĩ rũrũke rĩkũ ta rĩu mũndũ na mathĩra tũthiagĩrwo ĩno tũgĩthika ratina ĩno noyo bara itũ ya gũthiĩ thoko na nĩ tũrĩmaga indo ũgatwara thoko na gũkũ ngandania nĩ ciumaga mũrĩmo ũrĩa ikarehwo mwena ũyũ kahũa thikũ ici andũ maratwara mũrĩmo ũrĩa wa mathĩra so bara ĩno rĩrĩa ĩtuĩkĩte nĩ mũtino mũnene mũno sawa twakena bwana wacira na ngeja kũrathimĩra nĩ wega nĩ kwĩrutĩra asante sana harĩa ndĩna mũndũ wa nduthi wĩ mwena ũyũ kandĩ mwĩte mũndũ wa nduthi kamera person kũhana atĩa baba yes kũhana atĩa gũtirĩ na kaũru niĩ njĩtagwo bamasi we nawe wĩtagwo niĩ njĩtagwo mũchoki kuma mũrĩmo wa mũkũrũ-inĩ na rĩu harona tũrĩ ndaraca ĩno nĩ ĩtũteithagia mũno tondũ nĩkuo tũrutaga indo citũ rĩu ndio tuona thaa ici ngwenda kũria atĩ kaĩ gũkonyu gũtarĩ na ngũ mũkũrũ-inĩ rĩu tũkwĩna ngũ no rĩu wĩtĩirwo wĩra mũrĩmo ũyũ rĩ nĩwona ndũngĩaga gũthiĩ na rĩu rĩrĩa ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩ thũku rĩ kana tũgakorwo ndĩ na ũigĩrĩki wa gũthondekwo rĩ nĩwona ithuĩ twĩtara mũrĩmo ũrĩa tũngĩtũrwo wĩra mũrĩmo ũyũ tũtingĩhota kũgĩra ũguo toguo ngĩrĩte rĩu kuoguo nĩkĩo tũwete ũigĩrĩrĩki ũyũ na tũkona ndaraca ĩno tũngĩkorwo no tũthondekerwo no maũndũ no makorwo makĩagĩra ingĩmera mena mũndũ ũgwĩta ũkagucia kwenja kagucia ĩno barabara nĩ ta yake tondũ nĩ ya MP na rĩu barabara ĩno rĩ nĩyo ĩgĩraga andũ a iria na harĩa ũrona junction ya Nyaguathi hau gũtirĩ mũndũ ũrakĩra ona andũ arĩa marehe ũtonga wa iria makĩrehe mũkũrũ-inĩ ta rĩu ũmũthĩ kĩrokonyo niĩ kahunĩka niĩ kahanyũkĩte tondũ no gatigwo nĩ ngari ya iria rĩu kuoguo haha ndaraca ĩno rĩ mũndũ ũgwĩtwo akagucia korwo no tũthondekere barabara ĩno kuma ha gũthiĩ gatiki handũ hana tũkorwo tũgĩteithĩka mũno makĩria nĩ tondũ ndaraca ĩno nĩ tũhũthagĩra rĩngĩ gũka nĩ tũcũgaga maita ta 10 kuoguo nĩ tũrona wĩra tũrĩa tũgũthiĩte tũ na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩhingĩtio ũũ rĩ nĩwona tau niĩ ndirĩgĩte kũringa mũrĩmo kuma ndaraca ĩno yatuĩka nĩ yathũka rĩu kuoguo ndaraca ĩno tũngĩthondekera na ũhoro mũno makĩria rĩ ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ nĩ twamĩrĩirie kura citũ na hinya mũnene mũno nĩgetha barabara ĩno ithuĩ tuona ĩrarĩ maramu rĩu thaa ici nĩ thiru rĩu kuoguo gũtirĩ ngari ĩngĩrũga haha ona nyingĩ ikinyaga na hau junction na gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra rĩu wahũthĩrĩria ona ũngĩthiĩ ũguo ũmĩroretie ũguo nĩ ũkuona no tĩri mũtheri ũhuana haha kuma haha ndũngiuga nĩ arĩ maramu handũ na rĩu ndirona ndiramenya mũtaratara ũkuoyo ihinda-inĩ rĩrĩ tũtarĩu haha tũrĩ nĩ wona tũkũrĩ ihinda-inĩ ĩngĩakorwo na hinya mũnene mũno na nĩ wona twerekeire hĩndĩ ya mabũriko rĩu kwenja ndaraca ta ĩno kũngĩtuĩka mbura ĩno nĩ yarũga hau rũĩ rũu ũguo ũraruona rĩ ndaraca ĩno nĩ gũtuĩka ĩgũka ĩhũrwo na ĩthiĩ kwoguo nĩ kũhinga
kiria utonga muingi urauma murimo uyu kana ana andu amagira mbeca murimo uyu watetu ta kuria kanguri ni kundu kugiragwo ngimba muno muno makiria riu ni wona utonga ucio wothe ni ukuhota kuhingiririo ona andu amarehaga ta uu andu aria kuria ngimbo cio mendagia murimo uyu aya kahua ka mwena uyu ni matua magatwa murimo uria wa mathira riu kuoguo ndiracia ni utonga muno na njira nene muno nigetha maundu maitu matuike ma kuiganira ta uu nduthi guoko ndingiingira ni ukona ndiaregete murimo uyu hindi angira ni ukwatia haha ha horo no guani woti mutheri ona mudu wejete hano mudu gothoreka hani nda muhe guvia ino tacha ni ugwati ona kwaja kurete ha uti mudu ngikira akuete murigo to guete kurete au gwa kurete ha kauna ta uta hando ro ini no ri gutira hando mudu angikira eh okay sawa sawa ni twakena na desia ndeto ne kumakinyira asante sana it's a risk to ugirora hando ha ha ri hangi akwibango wega no homoke na hatire na barriers ici cikagirwo guku guo ogo ne handu mundu angiuka te kumenya hure koneno kana hure koneno no uingire guku na rugano rwa kutuke rwa guthira na darashe no ri kuri hindi nginye kwa no kamikora egoka ikarika ikauna kona uriumite mwana wa aguthi ikaingira so darashe no enyitithanagia kundu gugwetwo kaheti na kundu gugwetwo aguthi kana ithe kahuno kana ikanyitithania mukorwa ine na tetu so ne darasha ikoragwo na maundu maingi no directionally it is in risk ya gukorwo ikimomoka angikorwo atongoria twinao matikwimenyerera na matikumenya uhoro ungirona kindu gigwitwo tiri tiri ni urambiria kwambata tondu he kigukira uma na kuri uguo yukite uguo na kigikira uma na guku mukurwaini gigoko uguo bari ya ngai gigoko uguo gakinya haha so riu no kiroka kiambataga level fulani no ngirona ni ona ni kirathi gikihumbikaga bari iria ngikorwo kigiriria mundu gutiruka kuingira thini wa ruwi na bari ino ri nirathi githikagwo ni kindu gigwitwo tiri na undu uria wihoka na undu wa mani atiriri darasha ino nirabatara kunengerwo attention iria yagiriire tondu ingitinuka mundu akorwo ni akurwarira guku bari ya ngai tondu kuri urona uguo ni bari ya ngai na kuri urona uguo ni kundu gugwitwo ithe kahuno akorwo he murwaru kuma na guku no tigathire mukurwaini sub county hospital kana aroge uguo kundu gugwitwo tumutumu no akorwo hihi ategutheka kana no turusi mundu ucio kana utangikirwo gwake ukorwo utari kwega so darasha ino ni ikoragwo ikihuthia maundu na ni urona kuri andu marahituka kuri nduthi ihitukaga haha uguo kuri ngari ino ihitukaga haha uguo na mundu umwe njui muno ari ngumo etagwo githui haha niyo darasha iria ahitukagira muno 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 no nona ndiri na baria na ndiri na maundu ma kugiriria uingire koguo ungimake a slight mistake no kuguo ngigwa darasha ino maĩ mathiĩ na mbere na kwambata uguo marambata darasha ino no ĩtinũkĩre haha koguo ndĩreciria atongoria a mwena ũyũ na a mwena ũyũ mena responsibility ya darasha ĩno nĩguo andũ arĩa a mbarĩ ya ngai na andũ arĩa makuma aguthi mahote gũkĩrĩra haha koguo ngari nyingĩ cia iria nĩ iraremwo nĩ kuma mwena ũyũ ikaingĩra mwena ũyũ kana cia mwena ũyũ ikauma igathiĩ mwena ũyũ koguo means of transport ĩgakorwo ĩna thĩna kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ rĩu kĩũria kĩrĩa twagire kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ whose responsibility ũkagire gũcurĩka thĩinĩ wa mawĩra maya mothe tondũ twaga gwĩciria ũhoro wa ndaraca ĩno hihi nĩ gakorwo ĩrĩ ũgwati kana mũndũ okethete kũmenya gĩcia hena ndaraca and finally hakorwo hatarĩ na ndaraca so mwĩrori witũ ĩyo nĩyo update twĩnayo ya kĩndũ gĩgwĩtwo ndaraca ĩno na nĩ twagire gwĩka kaũndũ tondũ twaga gwĩciria ũhoro wa ndaraca ĩno finally nĩ gakorwo ĩgĩtũrehera thĩna koguo maĩ no marambata na no wega kuga ũguo koguo andũ maikare me safe andũ memenyerere andũ aguthi memenyerere andũ akundu ugwitwo bari ya ngai kana mukuruini memenyerere ria megutumira darasha ino tondu it's risk riu farafa no gwiciria unless ikari muringi upia ndingiamba gutumika kwa ihinda riri tondu ona ithu tukitwa amba twaruga mona kuu ni tondu wa farafa ino koguo ni ugwati na ingikinya handu itinuke tiga ni muthuri ucio urauta wira haha kugeria guthinga mianya iria ikuo ino darasha yatinuka utongoria wothe wi mukuruini na utongoria wothe witetu guko kuri ugwati na undu uria ngwenda kumutiganagwo ni kumwira na kumuthaitha atiriri ithue na ithue turahuthira barabara ici ri ndugetikire kuonereria mai barabara-ini uguo mwathani aromurathima na amwike wega maundu ma barabara ino na darasha ino tuguthii na mbere na kufuata God bless you so much asante.